Kanitha-inĩ wa AIC Olpisai kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo President William Ruto egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mambura ma Christmas. Umwe wa maũndũ marĩa ahinyĩrĩirie arĩ a Kenya kũgĩa na ũmenyereri mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ona gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mareka marĩ na ũbacĩrĩri. Tuwachunge watoto wetu, tuwazuie na mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya tabia zisizo nzuri. Pia tulinde familia zetu. Kila mzee na mama tujue familia ndio msingi wa taifa. President nĩorĩtie arĩmi gwĩtĩkĩra mahiũ mao maheo njanjo nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mahiũ. Tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuzalisha mazao ambayo yanatupatia pesa, ndio tuweze kukuza uchumi wa taifa letu. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Azimio Raila Odinga arĩ kanitha-inĩ wa ACK Bondo nĩorĩtie thirikari ĩnine kaimana ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ciongererekete na njĩra nene na iria irarongoreria mũno andũ ethĩ. We cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there is no government. Nake spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kanitha-inĩ wa Gatoleki wa Mukwenya kaunti-inĩ ya Bungoma orĩtie kanitha kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũtwarithia na mbere bũrũri. What the church does and what the government does is all geared towards improving the lives of the people of this country. So we have no competition between the secular leadership and the church leadership. Mwaria ũmwe ũrĩa atongoria ya marũgamĩte naguo arĩ bata wa Akenya gũthingatithia thayũ na ũiguano tũkĩingĩra mwaka-inĩ mwerũ wa 2025. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.